Jeff Kuria alongside his co-host Nyoxx Wakata nĩ maihũrĩtwo nĩ kĩeha kĩnene mũthenya wa ũmũthĩ, na ũũ nĩ thutha wa ndeto iria ikorirwo ikĩrekererio nĩ maabithaa a borithi a kuma mwena wa Eldama Ravine. Ndeto iria itigire Nyoxx na Jeff makĩrĩra maithori. Nyoxx personally took to her Facebook page to share this sad news with her fans, kũrĩa mũtumia ũmwe wa kuma mwena ũcio wa Eldama Ravine arakorirwo akĩgera ngero twana twa mũthuri wake. Mũtumia ararĩkana gũkorwo ararĩ step mother wa ciana ici. Mũtumia ũcio ahikĩire mũthuri wĩna ciana na nĩ aratuĩkire wa gũciruta muoyo na thutha ũcio gũikia mĩĩrĩ yao damu-inĩ, na borithi maugĩte atĩ she's the one who confessed to having done these crimes. Ũndũ ũrĩa ũthinĩkanĩtie na gũtuanga Nyoxx ngoro hamwe mena Jeff, and filled with so much pain and bitterness for this hideous act, she took to her social media to say this, more so talking to her fellow women and more so those that are married to men that already have kids. Akimera, we agreed if you cannot love another woman's children, don't get married to their dad. Why would a stepmother kill innocent children who have nothing to do with the choices made by adults? Why would you hurt children whose mother died just so you can have your way? Do you ever think that tables can turn? Some things are beyond sad. Jeff nake reposted this akiuga this is sad with crying emojis. Nĩma nĩ ũhoro wa kĩeha mũno ona nginya wĩna magigi, na nĩkĩo Nyoxx manyitanĩire na Jeff Kuria meyumĩririe kũũkũmithia, and to also remind everyone out there that in everything that happens in marriages, children are always innocent. It is such an inhumane act, na Nyoxx nĩoire kanya gaka kũririkania andũ othe, not just the women but everyone at large, that children are just innocent. And don't forget, subscribe for the latest Kikuyu celebrity news.